Munene wa borithi Joseph Boynet kuria ruhonge rwa guthuthuria uruti wira wa borithi IPOA ruthuthuria uria mwanake umwe aroragirwo mwena wa Kibera ni afitha wa borithi. Ukiambiwa na wakubwa wako county commission na wengine kwako ndio mambo inafanywa, utapotea, tutafute mtu mwingine. Minister wa ugiteri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i kurutira mashifu mukana kumana na wongerereku wa wendia na unyu wa njohi Sheifango. Muikarĩri giti wa kamiti ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC Wafula Chebukati kuga ugai wa mĩhako kahanĩka thutha wa ũtari wa andũ mwaka ũkĩte. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi agĩkũrehera rũgano rwa Cibũ wa Ngũ wa Makeri na famĩlĩ yake kuma Koimbe kaunti-inĩ ya Murang'a.